Origi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV na tugithie na mbere ri ni ati riu maundu ni makinyitanite muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria na thutha wa muini veteran na legend Hesse Ndung'u gukorwo akianikitwo ni mutumia wake uria akiuikene ta Mary wa Hesse Ndung'u. Mary wa Hesse Ndung'u agikorwo agitegemania ndeto cia kumakania kuria mutambo-ini wake wa TikTok na ndeto iria ciri cia gukorwo akianika muthuri wake ti Hesse Ndung'u. Mary wa Hesse Ndung'u ri agikorwo agitariria ati Hesse Ndung'u ni agikoretwo agikungeria a Kenya wara kuna ati mbeca iria ciothe agikoretwo agicangithirio ciothe agikoretwo agicihuthira na njira itakiri njega kuna ati agikugite ati mbeca icio ciothe agikoragwo agicihuthira na maraya o hamwe na gukorwo akinyua njohi. Ngikwanjiriria ri Mary ni agikugite ati kahinda karia Hesse Ndung'u agikoretwo agikomete kuria thibitari ni agikorwo agita Karangu wa Muraya agikorwo akimucangithiria, no Mary ni agikugite ati mbere ya Karangu wa Muraya gukorwo agetitwo ni Hesse Ndung'u ni ati Hesse Ndung'u ni agikoretwo akihetwo rutha akiinukita wiki imwe hituku, no tondu wa gwikio na ati Hesse Ndung'u ni agikenda agikorwo agicangithirio ni Karangu wa Muraya agikiuga ati ndagwikorwo agikiuma thibitari ona thengia wa gwituika ati ni agikoretwo akihetwo rutha ni marigitari. Agikugite ati Hesse Ndung'u ni agikorwo agikiuma thibitari agithie agikombora nyumba na akigura indo cia nyumba na thutha ucio agicoka o thibitari gukoma o ringi agetera Karangu wa Muraya oke amucangithirie mbeca. Thutha wa Karangu wa Muraya gukorwo agiukite na akimucangithiria ciringi mirioni 1.5 mutumia wake agikugite ati mbeca ici ciothe Hesse Ndung'u agikorwo agicihuthira na maraya na gukorwo agikenyua njohi. Oho mutumia wake nigithiete na mbere na agakiuga ati ona mbeca iria agikorwo agikiona launch iria agikoretwo agikira kuria mwena wa Kasarani agikugite ati ona mbeca icio ciothe ri agikorwo agicihuthira na maraya o hamwe na gukorwo akinyua njohi. Nigikugite ati nikigeretie gukorwo agikania Hesse Ndung'u mitugo ino, no ni agikugite ati Hesse Ndung'u ndagikoretwo akimuigua. Oho nigithiete na mbere na agakiuga atiriri Hesse Ndung'u ni akiugite ati mwana uria makigite nake ateti wake na uguo agaikorwo akidemand ati magikorwo magika DNA. Na rundu wa kumakania uria ukimakitie a Kenya aingi makiria ni ati thutha wa Hesse Ndung'u gukorwo akianikitwo mutumia wake agikiugite ati Hesse Ndung'u ni aragikorwo akimunyitithia na aragikorwo agikoma njera. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugithie na mbere tukorwo tugifuatira riboti ino niguo tugitigirira ati maundu ma Hesse Ndung'u o uria maragikorwo makiyumeria ni wagikorwo ukimamukira nginya kahinda kangiri. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.